Hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ ũrĩ itanya rĩaguo inene nĩ gũkuruhania arũme matũinĩ ma mbara ya kũng'ethanĩra na mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia airĩtu, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrũa na ũruithia wa airĩtu Ipato Sarum atarĩirie atĩ arũme nĩo matuaga matua ma bata, ũguo kũmakuruhania na mbara ĩno nĩ gũgũteithia mũno kũhukia ciĩko ici hĩtũke nĩ mahinda. Most of the decisions, strategic decisions, are made by men, and having them on board and them agreeing that they are ready to end FGM, we feel that we are now secure and our girls are secure. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ atigire eranĩra kũhukia ciĩko ici cia ũruithia wa tũirĩtu gũkinyanĩria mũthia wa mwaka mũhĩtũku, no ĩndĩ ahũranĩri a ihoto cia airĩtu maugĩte itanya rĩrĩ nĩ rĩahingirwo nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Kule ukienda hospitali, daktari wanasema kwa watu 10, 8 wamekatwa, wale wanakuja kujifungua. Lakini ukienda kwa reporting iko down. Kwa hivyo inakuambia kuna bado changamoto ya kuna wale ambao hawafiki hospitali na wale ambao wanajificha mpaka nyumbani. Munini wa komishona Doldol hamwe na arũĩrĩri a ihoto cia airĩtu marauga andũ kũng'athĩria na kũhithania ndũmĩrĩri ya arĩa maratabania ciĩko ici makĩria ũkabi-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũhotometie matanya maya. We have mapped people who are involved, especially the traditional women. You had the director of community policing was here and he was able to do alifanya hiyo mapping, na kupitia hiyo njia tutafuata hiyo njia kuhakikisha kwamba this issue is discouraged and is totally stopped from these communities. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.